Bwana asifiwe. Amen. Ni wega nĩ tũkwenda kwambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa ũmũthĩ na rwĩmbo 231. 5:13 nginya 16 nayo ikuga uyu inyue nĩ inyue cumbe wa thĩ ĩndĩ cumbe ũngĩgĩthira mũcamo rĩ ũngĩgĩcoka gũcamithio ta cumbe atĩa ndũrĩ bata nĩ gũteo ũteagwo ũkaragwo nĩ andũ nĩ inyue ũtheri wa thĩ itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ gĩtingĩakwa ũhurũko-inĩ nĩ itingĩakwa ũhurũko-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgwatagia tawa akaũkunĩkĩra na irebe tawa wagwatio wĩigagwo handũ igũrũ ũmũrĩkĩre andũ othe arĩa marĩ nyũmba o ũguo noguo na inyue ũtheri wanyu wagĩrĩirwo nĩ gũtherera andũ nĩgetha monage ciugo cianyu njega na macoke magocage ithe wanyu uri iguru riu nirio icio nicio ciugo citu cia gutongoria praise and worship rekei tuthie na mbere. Hallelujah, amen. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Hallelujah, tuhurire mwathani ruhi rwa kugoca. Hallelujah, tukimwira turagoca Ngai uri muoyo. Hallelujah,
Twakwambararia Jehova ne twagukumia Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twaigana twito atwe nwe tukwambararia tondu gutire Ngai ungi tawe tondu we niwe Ngai uria tuwi na niwe tugutura tumenyete na niwe twamenyire no koretwo wi Ngai mwega ne twagutia rucini rwa muthi Ngai ne twakwambararia kiroko giki kiega Jehova na tuibara na tunua twitu gutire Ngai ungi uhana tawe gutire kwagea na Ngai ingi tawe ona gutikagea no ungi tawe wewe Ngai mwega wewe Ngai wa mwanya wewe Ngai munene wewe Ngai mutheru wewe Ngai mutugi wewe Ngai muigwatha gutire Ngai ungi uhana tawe oguturwo gocagwa ni ngiri na ngiri oguturwo gocagwa ni njiarwa citu gutire Ngai ungi tawe kuwi iguru gutire tawe guku thi muhuro hari wa gutire tawe ona rungu wa iria gutire Ngai ungi tawe ici ingi cikuo no moko ma andu na itiguaga na itiekaga we niwe Ngai iria yama ne twagutia rucini rwa muthi ne twakwambararia Jehova twaiga we Ngai Ngai witu twi mbere yaku twi ciana ciaku mwathani tukihoya kweherwo mehia maitu niwe Jehova nigukorwo Ngai ne tukwihitie ne twikite maundu matakugocithitie Jehova
Nĩ tũthugundĩte maũndũ na meciria maitũ matagocithĩtie rĩtwa rĩaku Ngai. Ona nĩ tũremete tũkaga gwĩka maũndũ marĩa twathĩte twĩke Jehova. Rũciinĩ wa mũthĩ twahoya kuoherwo mehia nĩwe. Twagũthaitha Ngai tuohere mehia maitũ. Twagũthaitha Ngai ũtũrekere Mwathani. Na twahoya gũthambio na thakame ya mũrũguo Jesu. Tondũ ndũngĩtwarana na ithuĩ twĩna mehia. Tondũ ndũrĩ ndogo na mehia Mwathani. Twagũthaitha tuohere no tũrekere. Baba matu-inĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Jehova. Tũrekere rũciinĩ rwa mũthĩ twagũthaitha. Na nĩgetha tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ Mwathani, twambĩrĩrie twĩ ngwatanĩro njega nawe. Na nĩgetha tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Mwathani, twambĩrĩrie twĩ hamwe nawe. Tondũ tũtarĩ hamwe nawe gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ Mwathani. Tũtingĩhota ũndũ ona ũmwe tũtarĩ nawe Ngai. Gĩtĩkĩre Mwathani kwerũhia kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Gĩtĩkĩre tu Jehova ona relationship itũ nawe Mwathani, ngwatanĩro itũ nawe Ngai ũmĩerũhie rũciinĩ rũrũ rwega. Na nĩgetha tũthiĩ twĩ ngwatanĩro nawe. Na nĩgetha tũthiĩ tũmatĩtie ndogo nawe Mwathani. Na nĩgetha tũthiĩ hamwe nawe Ngai. Na no tũgũtoria twĩ nawe. Nĩtwagoca rĩtwa rĩaku tondũ nĩ watũigua Mwathani. Na nĩ watuohera mehia maitũ. Na nĩ watũrekera Ngai. Na nĩ watũthambia na thakame yaku Mwathani. Rũciinĩ rwa mũthĩ Ngai twĩna ngatho nyingĩ mũno mbere yaku Ngai. Tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ na mega. Ona mangĩ tũtangĩhota gũtarĩria Jehova. Gũkinya gwitũ haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ hinya waku Ngai. Nĩ guoko gwaku Jehova. Ti ũũgĩ witũ Mwathani. Ti kĩo gitũ Jehova. Ti kũmenya gwitũ Ngai. No nĩ tha ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova. Twagũthathaiya nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Ngai ithe witũ. Twagũthathaiya nĩ gũtũiga muoyo kinya rũciinĩ rũrũ Mwathani. Twagũthathaiya Ngai nĩ gũkorwo nĩ tũrahihia Ngai wa matu-inĩ. Twagũthathaiya Ngai nĩ gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Jehova. Atĩ twĩna magũrũ maretwara Mwathani. Atĩ twĩna moko tũroya na igũrũ tũkaiga thĩ Ngai tũkaruta wĩra namo Mwathani. Nĩ twagũthathaiya Jehova. Twacokia ngatho tondũ nĩ ũtũhete maitho tũkona wega Ngai. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũhete matũ nĩ tũraigua. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũhete tũnua nĩ tũraria. Nĩ twakũgoca Jehova. Nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Twacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku rũciinĩ rũrũ rwega Jehova. Twatigana na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũtũhete na marĩa mothe twĩkaga o mũthenya Mwathani. Watũrehe haha nĩgetha tũkwĩre nĩ wega. Nĩ wega nĩ gũtũhotithia gwĩka ũguo Ngai. Twagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ iria ũtũhete mĩciĩ gwitũ Ngai. Baba mwega nĩ ũtũhete athuri, ũgatũhe atumia, ona ũgatũhe ciana. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova. Twaiga nĩ wega nĩ ũndũ wa irathimo icio Mwathani cia mĩciĩ itũ. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũhete thayũ mĩciĩ itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtũhete mawĩra tũrutaga o mũthenya. Kũrĩ andũ mahete mabiacara Mwathani, ona kũrĩ angĩ mahete mawĩra mandĩkĩtwo Ngai marokaga kuo rũciinĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho twaiga nĩ wega. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa arĩa ũhete mĩgũnda marĩmaga makaruta irio cia kũrĩa. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtũheathimĩte na irathimo nyingĩ. Ona tũngĩambia gũcigana haha no gũtuke ona gũkĩe Ngai. Twagũcokeria tu ngatho citũ Mwathani. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũrĩ watwĩkĩra mũthenya ũmwe Mwathani, tũkariganĩrwo gũkwĩra nĩ wega. Tuoka mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho. Na twakwĩra nĩ wega Ngai. Twambararia moko maitũ gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Nĩ tũtambũrĩte ũtugi waku ũrĩa tũtugĩte naguo. Tũgatambũra baba wa matu-inĩ ciama nyingĩ iria tũringĩire. Ona mawĩko ma magegania na manene ũtwĩkagĩra o mũthenya. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, twĩ haha mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwega. Na twĩna mabataro baba mwega twĩnamo Ngai. Na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩmatwara tũteithĩke tiga kũrĩ we Mwathani. Tondũ we nĩwe ithe witũ. Tũtirĩ tuoka kũrĩ we Mwathani ũgatũhũndũra Mwathani. Tũtirĩ tuoka kũrĩ we Ngai ũkaga gũtũthikĩrĩria. Tũtirĩ tuoka kũrĩ we Ngai ũgatũconorithia Mwathani. Na nokĩo tuoka haha mbere yaku rũciinĩ rwa mũthĩ. Twĩna wĩtĩkio mũnene Ngai atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũcokeria ihoya ritũ Mwathani. Na nĩ ũgũtũthikĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani. Baba mwega. Twĩna bamĩrĩ twĩnacio mĩciĩ gwitũ Mwathani. Kwĩna athuri me haha na mena atumia ao. Kwĩna atumia me haha na mena athuri ao. Kwĩna aciari me haha na mena ciana ciao.
Ngai ithe witũ tũracitega na kũrĩ we Mwathani, tũratega mĩciĩ itũ na kũrĩ we Ngai. Tũrahoya thayũ waku ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikũrũkie ũihũrĩre mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba mwega, mĩciĩ mĩingĩ na mĩcayo Mwathani, kũgĩte na ngũĩ na njũkĩrĩria Mwathani wa matu-inĩ, athuri matekũiguana na atumia ao Mwathani, ona aciari matekũiguana na ciana ciao. Twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũka nĩgetha ũhonie mĩciĩ itũ Ngai. Rehe thayũ waku Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twaririkana athuri arĩa me haha Ngai wa matu-inĩ, ona angĩ matarĩ haha Mwathani. Twakũhoya ũroririkana athuri na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩrorathima athuri no mahe ũũgĩ mahote kũrũgama na mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩrorathima athuri no mahe baba wa matu-inĩ marathime, na nĩgetha makona indo cia kũhe ciana ciao na arĩa mamarorete igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa matu-inĩ, makĩria mũno twahoera athuri othe Ngai marokũmenya na makwende na makwĩrirĩrie na magũtũũrĩre, na nĩgetha mahote gũtongoria mĩciĩ yao makwendete na mamĩtongoria we ũrĩa ũkwenda Mwathani. Baba mwega, he atumia me haha Ngai, ona ndĩramatega kũrĩ we rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. Tũgakũhoya Ngai ũrorathima atumia me haha, ona arĩa angĩ matarĩ haha Mwathani. Ririkana atumia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, mahe ũũgĩ wa kũigana wa kũrera ciana ciao na athuri ao Mwathani, ona arĩa angĩ othe mamarorete igũrũ Jehova. Mahe ũũgĩ Mwathani, no mahe hinya wa kũhota kũrũgama mĩciĩ-inĩ yao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũcokeria ngatho na tũkũhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai, kwĩ iria ci thukuru Mwathani, ingĩ ci natharĩ Ngai, ingĩ ci primary Mwathani, ona ingĩ ci high school Ngai, ona angĩ me colleges na universities, ona angĩ marĩkĩtie mathukuru na me mawĩra, ona angĩ matarĩ na mawĩra marĩ o gũkũ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ririkana ciana citũ mũciĩ-inĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatega ciana citũ ciothe na kũrĩ we Mwathani. Ũngĩrotuĩka ithe wao Mwathani, ũngĩrotuĩka Ngai wao, o rũciinĩ gwakĩa makiumagara na makĩhũndũka Jehova, twathiũrũkĩria ciana citũ ciothe na thakame yaku Ngai, atĩ gũtirĩ maũru marĩcemanagia namo Mwathani. Ngai wa matu-inĩ, kwĩna maũndũ maingĩ ma ũnyui wa njohi, ũnyui wa matawa ma kũrebia Ngai, ona ũnyui wa bangi na indo ingĩ njũru Mwathani. Twatigithũkania ciana citũ na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũhoya Ngai ciana citũ atĩ nĩ ũgũcimenyerera, nĩ ũgũcigitĩra na nĩ ũgũcirathima Jehova. Iria ci mathukuru-inĩ citeithie nĩgetha ithome wega Mwathani, no citeithio nĩgetha ihetũke mathomo-inĩ macio Ngai. Arĩa maretha mawĩra Mwathani mahe, to we nĩwe ũheanaga Jehova. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ. Rehe ũiguano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nina njũragano iria ciraiguĩka o mũthenya gatagatĩ ka andũ mendaine thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athuri kũũraga atumia ao, atumia kũũraga athuri ao, ona makoraga ciana, ona ciana kũũraga aciari ao Mwathani. Ririkana mĩciĩ itũ na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩromehonia Ngai, to we nĩwe mwambĩrĩria Mwathani wa matu-inĩ wa mĩciĩ. Ũngĩromeka wega Jehova rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, tũkĩririkana mũno arwaru arĩa me mathibitarĩ-inĩ. Ngai wa matu-inĩ, ihinda rĩrĩ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ tũtekũriganĩrwo Ngai nĩ COVID-19 ĩrĩa Mwathani ĩroraga andũ o mũthenya, ĩrĩa ĩrakua mĩoyo ya andũ o mũthenya Ngai. Mathibitarĩ makaihũra Ngai wa matu-inĩ, ona arwaru makaihũra mĩciĩ, arĩa angĩ mekĩrĩtwo ma oxygen Mwathani, arĩa angĩ mathirĩtwo nĩ hinya wa mwĩrĩ. Mandagĩtarĩ nĩ kũthondeka mathondekaga Ngai, nĩ kũrigita marigitaga, no we nĩwe ũhonagia. Twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arwaru othe arĩa me mathibitarĩ-inĩ, arwaru othe arĩa me mĩciĩ-inĩ, ũmahuti na gũkũ gwaku kũrĩa kũrĩ tha, no mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O ũrĩa wekaga rĩrĩa waceraceraga gũkũ thĩ Mwathani, wacemanagia na arwaru na ũkamahonia na magacokerwo nĩ ũgima mwega wao wa mwĩrĩ. Ona ithuĩ twĩ haha Ngai wa matu-inĩ, twĩna wĩtĩkio Mwathani atĩ nĩ ũgũcera mathibitarĩ na mĩciĩ-inĩ na ũhonia arwaru othe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ nĩ ũkũnina kĩng'ũki gĩkĩ Mwathani bũrũri-inĩ witũ na thĩ yothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũũgĩ witũ ndũngĩteithia kũnina Mwathani, ũmenyi witũ ndũngĩteithia kũnina kĩng'ũki gĩkĩ Ngai, no we nowe twĩrĩgĩrĩire Jehova. Ũngĩroka no kĩnine thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũraririkana arigitani othe rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, ũngĩromahe hinya, ũngĩromarigita, ũngĩromamenyerera Jehova, na nĩgetha rĩrĩa mekũrigitana Ngai, marigitane we ũrĩa ũkwenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Jehova. Twagũcokeria ngatho Mwathani
Kuri na andu aingi me mathibitari na matiri na mbeca cia kuriha thibitari Mwathani. Ona kuri me mĩciĩ-inĩ Mwathani na matiri na mbeca cia guthii thibitari. Ngai wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthĩ ũngĩrwo maririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai ithe witũ, ona nĩ ũndũ wa arĩa mena mathĩna ngũrani ngũrani rũcinĩ rũrũ rwega. Kũrĩ andũ matarĩ na mawĩra nĩ marahoya mawĩra. Kũrĩ andũ Ngai wa matu-inĩ mena marabataro na mabataro mangĩ manene Mwathani na mangĩ manini. Ona mangĩ matakiuga mbere ya andũ Ngai no makwĩrire we. Maririkane na njĩra yaku ya mwanya na ya magegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ithe witũ tũraririkana bũrũri witũ kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai. Bũrũri ũyũ watũheire Mwathani. Bũrũri wa iria na ũkĩ Jehova. O ũrĩa wereire maithe maitũ ũyũ watũrehire Mwathani wa Kenya. Nĩtwagũcokeria ngatho Jehova nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai ona nĩ ũndũ wa atongoria ũrĩa ũtũhete bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ tũramahoera rũcinĩ rũrũ rwega Jehova atĩ ũngĩrocerera atongoria aitũ Mwathani kuma kũrĩ o mũnene wa bũrũri Ngai gũikũrũka ũguo kinya arĩa matongoria kũrĩa macinani Jehova. Ũngĩro mahe ũgĩ Mwathani. Ũngĩro mateithia matongoria na matũtongorie ũrĩa we ũkwenda magwĩtigĩrĩte Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macogagĩra ngũyũ mũthenya Mwathani nĩ twamatuma tũnua twao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya kuma ũmũthĩ Mwathani wĩkĩre ũhoro wa thayũ ngoro-inĩ ciao. Wĩkĩre ũhoro wa thayũ tũnua-inĩ twao Mwathani na nĩgetha mahunjie thayũ. Na nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũrorete ithurano Ngai wa matu-inĩ mwaka ũroka Ngai. Twahoya bũrũri ũyũ witũ Mwathani ũihũria na thayũ waku Ngai. Reke gũtikagĩa na ũitangi wa thakame bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke arĩa mararia Mwathani, arĩa maratongoria na arĩa maratongorio Jehova marie na rwario rũmwe Mwathani, na wĩtĩkĩre tu Ngai wa matu-inĩ wĩgocithie na bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kanitha witũ Mwathani. Twaririkana mũno makĩria atongoria kanitha ũyũ witũ wa P.C.E.A Ngai wa matu-inĩ. Kuma ngathĩ ya rũgongo Mwathani kwĩ moderator Mwathani wa General Assembly. Gũikũrũka kinya o mũmemba Ngai wa matu-inĩ Ngai ithe witũ wa district. Baba mwega ũrotũrathima Ngai. Ngai ithe witũ ũrotwĩka wega Mwathani. Tũrahoya Ngai ithe witũ arĩa matongoragia kanitha ũyũ mahe thayũ ũmahe ũũgĩ waku Jehova. Na nĩgetha matũtongorie we ũrĩa ũngĩenda Ngai. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Jehova. Twahoya kiugo kĩheanwo kanitha ciothe Mwathani kũrĩa thĩ yarũma Mwathani. Kĩheagwo kiugo nama na roho Ngai wa matu-inĩ. Na nĩgetha mĩoyo mĩingĩ ĩrĩa yũrĩte Ngai ĩcoke na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha arĩa matakũmenyete makũmenye na makwĩrirĩrie na makwende Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe Ngai na tũiga nĩ wega. He mabataro tũtanagweta haha Ngai na mothe nĩ ũmoĩ na no ũngĩtũhingĩria. Tũhingĩrie mothe twagũthaitha nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Jehova. Twaririkana mũno ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa twambĩrĩirio wega Jehova Ngai. Na kwĩna mũndũ ndungata yaku mbere itũ Mwathani ĩrĩa gũkinya handũ ĩrũgame Ngai na nĩgetha tũkinyĩrie ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa mũtũmĩte nayo Ngai. Twagũthaitha akĩrũgama Jehova ũmũhũthĩre ta coro waku Ngai. Na nĩgetha ciugo iria kwaria Ngai ciarie ũrĩa we ũkwenda Jehova. Na nĩgetha itũkore na itũkinyĩre wega kũrĩa tũtingĩerĩte itũihũrĩrĩrie Mwathani na kũrĩa tũrĩte njĩra itũcokie nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ Ngai no tũgũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ ũrĩkorwo tũhotanĩire Mwathani. Twagũtĩa na twakwambararia. Nĩ twagũkumia na twagũtĩa we Ngai tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩ ũngĩ ũhana tawe. Twagoca rĩĩtwa rĩaku na twoiga wĩ mwega na wĩ mwega Ngai. Na nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ nĩtũtigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩire matwĩhagia na ũtũtware magerio-inĩ na ũgĩtũhonokia wĩtũhonokie ũrugi nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kuoco tene na tene. Amen. Shakwe
mahinda-inĩ maya nĩ ciana ciũke nĩgetha cihoerwo cithiĩ cigathome hamwe na kumbũra wĩtĩkio nĩ Mrs. Wachira. Bwana asifiwe. Watoto njooni, hamkuelewa Kikuyu? Njooni. Na memory verse. Nani ana memory verse? Nani ana memory verse? Kuna mtu ana memory verse? Hakuna? Haya, tuharakishe watoto na hata walimu wa church school pia. Sogeni karibu, songeni. Na mweke social distance. Rĩtwa nĩ Alice Wachira. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kanitha nĩ tũkũrũgama tukwambĩrĩria na wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, ũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kuo, oke gũkũ thĩ ciganame mona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, guo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo koherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, twanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako takatifu. Twasema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru Jehova kwa maana umetupa baraka nyingi. Asanti kwa sababu ya baraka ya hawa watoto ambao wamefika kanisani. Kunao wengine wengi ambao wako shuleni na wengine Jehova wako mahali tofauti. Tukiomba ukaweza kubariki kila mtoto ambaye umetubariki naye. Asanti Jehova kwa sababu umetupatia jukumu la kuwalea hawa watoto, kwa maana hawa ni watoto wako, umetupatia sisi kama wazazi tukaweza kukulelea. Tunaomba hekima ili hata tunapowalea Mungu wetu tukawalea kwa njia ikupendezayo wewe, na hata tukawalelea kanisani wakakuwa wakikujua Mungu wetu, ili hata watakapozeeka kila mtoto Jehova hata atoka kwa njia yako wewe Mungu wetu. Tukiomba Jehova hata wanapoenda kufunzwa na walimu wao, tunaomba ukawapa uelewa wa kile ambacho wanaenda kufunzwa, na wasiwe tu ni watoto wa kusikiliza yale ambao wanaelezwa, lakini wakaweza kutenda kulingana na neno lako takatifu. Asante Jehova hata kwa sababu ya walimu ambao wanawafunza hawa watoto, wamejitolea kuwafunza. Tunaomba ukawabariki Mungu wetu walimu wao, na hata ukawatimizia mahitaji yao mengine, na hata tukikumbuka kukuomba Jehova ukatuongeza walimu wengine, kwa maana hawa ambao tunao hawatoshi na watoto wetu wanazidi kuongezeka. Tukiwakumbuka watoto wengine ambao hawako kanisani na ambao wanazo changamoto mbalimbali, tukapata kuomba Jehova utanyoshea mkono wako ukapata kuwabariki. Na tunajua ya kwamba kunayo mengi yanayofanyika ambayo hayapendezi, na ndio maana tunaomba ukawazingira hawa watoto wetu kwa damu ya mwana kondoo, na tunaomba ya kwamba utatuwezesha kujua kile ambacho umempangia kila mtoto, tukaweza kumwelekeza kwa njia ifaayo, na tunaomba ya kwamba utaweza kuwaelekeza hawa watoto wetu, na kila mtoto akafikia
hatima yake ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Na haya yote Mungu wetu yakitengenea, jina lako takatifu litainuliwa na litabarikiwa. Na tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nituthiete wega, mahinda maya ni makugoca Ngai na nyimbo, na tukwambĩrĩrio ni kwaya. Amen. Ihiga rĩa tene ma nĩ twĩhithe harĩ we, ona ithuothe nĩ tũkwĩhitha hau ihiga-inĩ nĩ tondũ nĩguo Mwathani aratwĩra. Rekei mahinda maya twĩte Mũgumo-inĩ South tũke tũgoce Ngai. Mũgumo-inĩ South twĩna papers, ũkai tũgoce Ngai. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe mathĩ, ndĩkuĩire mũtharaba wakwa, ngume thutha nĩguo ngona muoyo. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ atoririe,
ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria gũkinyũkia gĩtiraga maitho wonio gĩũka ihinda rĩakinya wendo gĩũka ũkwendĩharĩirie karumbeta gatikana twenda nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watoririe ngagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria mwĩrĩ wakwa ũgĩtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩkũwamba ngũwamba mũtĩ-inĩ kume thutha nĩguo ngona muoyo nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watoririe ngagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Ngai tũhũrane. Thengiũ nĩ hau twakinya, reke mahinda-inĩ maya tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ karani witũ. Mwathani agocwo ngai ũguo Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe akoragwo e mwega rekei tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa wega wake thengiũ tũhũrĩre acio othe ma present rũhĩ nĩ Ngai mwega ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ haha ihinda rĩrĩ na rĩtwa nĩ Beatrice wa Ngũi wa Mũngai na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia nĩwe ũndongoretie na nĩwe ũhotanĩire mũtũrĩre ũyũ. Nĩngĩenda kũũria kana twĩna mũgeni kana ageni. Nĩ mũthenya waku wa mbere gũka gũkũ kanitha-inĩ witũ, nĩtũngĩkũũria ũrũgame no twende gũkwamũkĩra. Twĩna mũgeni, twĩna ageni, nĩnjũĩ twĩnao, tũthiĩ na mbere kũmahũrĩra rũhĩ. Nĩ aingĩ o makĩrũgamaga ũguo tũmahũrĩre rũhĩ na kwaya itũ ĩmanyite ũgeni na mũikare ũguo mũrũgamĩte he mũndũ ũkũmwarĩria. Thengiũ mũno, ageni aitũ no mũikare thĩ. Thengiũ kwaya na ushers
nĩ ũndũ wa kũnyita ageni aitũ ũgeni, na nĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend J.K. Kamau, na handũ-inĩ ha athuri a kanitha ũyũ, na niĩ njoe mweke ndĩmũnyite ũgeni na njuge nĩ twendete ageni na mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. No gũkorwo wĩ gũkũ Thika na rĩngĩ ũrageria gwetha handũ ũngĩnyitanĩra na Akristiano arĩa angĩ, ithuĩ twĩ P.C.E.A. Thika Town Church nĩ twendete ageni, nĩ twendete even new members, our church is big, koguo mũngĩũka tũnyitanagĩre na inyuĩ no tũkene. Na he gakandi waheo no tũkũrie wandĩke rĩtwa rĩaku na namba ya thimũ, hĩndĩ ya mũhothi ũgaikie hau ha kũhothera, he mũndũ ũgũkwarĩria. Na angĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũnyitanagĩra na Akristiano arĩa angĩ, no twende ũtware ngeithi citũ. Nĩ thengio mũno. Tũthiĩ matangatho kuma parish Nendeni week kana kiumia kĩa mĩceni nĩ kĩrambĩrĩria mweri mũgwanja, that is on Tuesday all through to mweri 12. Na kuma mweri mũgwanja, that is on Tuesday, nĩ tũgakorwo na morutani gũkũ kanitha-inĩ this Thika Town Church, kwanjĩrĩria thaa 11 nginya thinacara na nuthu hwaĩ-inĩ o mũthenya nginya mũthenya wa gatano. Mũthenya wa Juma mweri 11 nĩ tũgakorwo na feeding program kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa P.C.E.A. Kĩanjaũ. Nĩ tũkoretwo na mission area ĩyo, na Saturday no tũgathiĩ P.C.E.A. Kĩanjaũ. Na nĩ tũrorio na gĩtĩo mũno tũririkane community ĩyo ĩ hau na P.C.E.A. Kĩanjaũ, tũrehe donations citũ, nĩ irio kana nguo kana kĩndũ gĩothe ũngĩigua no gĩteithie andũ acio a area icio. Nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũrehe gũkũ kanitha-inĩ, kwĩ mũndũ ũkwamũkĩra na nĩgetha ciothe igatwarwo kũu mũthenya wa Saturday. No ũhũthĩre still mtandao witũ pay bill number 829280 gũtũma ũteithio waku, no hau ha account wandĩke mission, nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũkũngania gĩthiĩ kũu mwena ũcio wa P.C.E.A. Kĩanjaũ. Ũrĩa ũngĩ ithurano cia o mwaka cia kanitha witũ Presbyterian Church nĩ cianjĩrĩirie mweri wa September, na nĩ tũthuranaga grupu nyingĩ nginyanagia rĩrĩa commissioning ĩgathiĩ na mbere, that is mweri 31 wa October. Kalenda ya ũrĩa ithurano icio cigũthiĩ na mbere twĩnayo, na nĩyo ĩratuĩka displayed, na nĩ tũroria sana at district level, secretaries a district matume kĩmenyithia kĩu nĩ ndũmĩte deacons, that is woine a deacon, koguo tũtũmĩre a members aitũ othe na nĩgetha tũmenye harĩa o mũndũ aranyita itemi. Then LCC meeting, nĩ tũgakorwo na LCC meeting mweri 19 mweri ũyũ gũkũ kanitha-inĩ. LCC meeting ĩno nĩ ya all elders, all deacons, all group leaders. Na all group leaders nĩ marorio maharĩrĩrie calendar of events cia 2022 proposed budget, na magoka na report ya o mwaka, that is annual report. Twĩna ciumia igĩrĩ cia kwĩharĩrĩria, na koguo nĩ wega twĩharĩrĩrie na nĩgetha tũgoka mũcemanio ũcio. Then ndĩna kandi haha, ndĩna kandi 3 cia gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa different issues. Kwĩna kandi yumĩte kwĩ the Mr. and Mrs. Mavuva family. Ũyũ nĩ sister, nĩ guard witũ
Ann uria arucite the sister yaracokia ngatho ni undu uria twamunyitiriire na mahoya ona indo citu. Twina ingi ya kuma kwi family ya George K. Njoroge ni twamanyitiriire riria marucire mamu wao ni marakena na magacokia ngatho. Twina ingi from Mr. and Mrs. Weru Gacanja, ino ni agucokia ngatho. These are newlywed, mahikithanirie mweri 28 wenana na ni maracokia ngatho ni undu wa mahoya manyu na kumatiririra hindi iyo mekaga uhiki. Muthie na mbere na kumahoera na kuhoera family ici cigie na thayo. Then PCMF after thutha githomo giki arume othe ni marorio macemanie haria nja mena undu marenda kwaraniria. Turatongorio ni Mugumo-ini Central muthi. Kiumia kiguka tugatongorio ni evangelism mweri 12, that's evangelism. Mweri 19 tugatongorio ni Mugumo-ini East na Dururumo South. Then on a sad note ni tukwanirira gutigwo ni umwe witu na ni wa Baraka District. Promotion to glory of Lawrence Kamau Mutahi of Baraka District. Ni muthuri wa Nancy wa Ngari Kamau, tumwe muno ta wa Mutahi. Andu ni maracemania kwao Ngoigwa, kwao mucii Ngoigwa kwanjiriria thaa 10 umuthi ni megucemania na ni undu wa uhoro wa kuhariria mathiko. Mathiko magakorwo muthenya wa keri mweri 7 wa 9 2021 kuria Kaheti Mukurwe-ini Nyeri County. Tuthie na mbere na kuhoera family iyo na kumomiriria na kumacerera guthie kuo macakaya na nigetha maigue me masupportetwo ni ithue tondu ni aguku muno. And Mr. Mutahi na wa PCMF and tuthie na mbere na kumahoera. Thengio mwathani witũ amũrathime. Tuthie na mbere na kuigua matangatho. Twina kimenyithia kia kwanirira uhoro wa gutonyia mutungatiri wira-ini. Kuona ati Presbytery ya Thika ni amenyithirio ni komiti ya gutumano kwa atungatiri ati Reverend Samuel Kimani Mutura mutungatiri wa uhoro uria mwega ni athurirwo atuike mutungatiri wa Pcea Thika West Parish na agitikira uguo. Ona Presbytery ya Thika igitikaniria uguo onayo. Na kuona ati Presbytery no ya Thika ni yonire ati mutungatiri ucio ti Reverend Samuel Kimani Mutura ndangiremwo ni wira wa gutongoria parish ino, na igitua ati ni guthie na mbere kumutonyia wira-ini ucio muthenya wa Kiumia mweri 19 mweri wa 9 mwaka wa 2021. Okorwo kwi mundu wanyu oe undu ukonie witikio wake ona kana miikarire yake ungigiria atonyio wira-ini wa utungatiri thiini wa parish ino, niagirirwo ni guthie mbere ya Presbytery ya Thika iria kagomana P.C.E.A Ngoigwa Church Kiumia mweri 19 mweri wa 9 mwaka wa 2021 thaa 3 oibure. Na kwaga undu ukumburwo hingo iyo na wikirwo kihoto, Presbytery ni gathie na mbere kumutonyia wira-ini wa utungatiri wa parish ino ya Thika West kwa watho wa Presbytery ya Thika. Marua maandikitwo ni Reverend Nicholas Mbogwa, Presbytery Clerk. Na riri ni ithoma
rĩa mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũnyita ũgeni mũhunjia wa ũmũthĩ aumĩte Bible Society of Kenya, Dr. Timothy Kiruhi. Koguo kahinda kau gakinya nĩ egũtũtwara mbere, na nĩ tũmwamũkĩrĩte on behalf of the parish minister na CAC session ya Thika parish. Ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, ndũmĩrĩri ĩrĩa ũtũmĩtwo nĩ Mwathani nayo twĩ ready kũmĩamũkĩra. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Daniel Waithima, na makĩria ma ũguo Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Amen. Mwathani arogocwo nginya hau tukinyĩte, nĩ tuthiĩte oro wega. Mahinda maya nĩ tũgwĩta Esther Kĩbara nĩgetha athiĩ hau hangĩ atũtware ha kuoyera mũhothi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ ya mũhothi, na no hoe deacons arĩa mekuo moke nĩgetha tũteithanie kuoya mũhothi. O tũgĩthiĩ na mbere, no njũrie arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ marũgame, ona arĩa mangĩkorwo matũmĩte through the pay bill gatagatĩ-inĩ ka wiki no marũgame nĩgetha tũhoe hamwe. Nĩkĩo tũhoe. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho kĩroko kĩega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mahinda-inĩ maya Jehova, cũthĩrĩria ndungata ici ciaku ciarũgama mbere ya kĩgongona magĩgũtĩĩa kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10, magĩkũgocithia kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Jehova Ngai, ndĩramanengerana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima Jehova. Mawĩra-inĩ mao Mwathani hau mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 maririkane Mwathani. Angĩkorwo nĩ biacara-inĩ Jehova Ngai, tuĩka wa kũmaririkana. Kũringana na kĩrĩkanĩro gĩaku Mwathani, mahingũrĩre mĩrango ya igũrũ Jehova, na nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩkorwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, bamĩrĩ yao, ona indo ciao. Kĩmeheragĩria memenyi iria ingĩũka gũthũkangia wĩra ũrĩa mararuta. Marathime Jehova Ngai, ono meke wega, no mahithe mathagu-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha matũre makũgocaga tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩu no tũikie mũhothi witũ ikabũ-inĩ icio ciaigwo, no tũtware mũhothi. Karibuni. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimare, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimĩra
rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũcekererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. O rĩngĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku Jehova, na nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ iria tũrathimĩte nacio ta bamĩrĩ ona ta kanitha. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũhothi ũyũ warehwo mbere ya kĩgongona. Jehova Ngai nĩ tũrawamũrania na iria ingĩ ciothe ingĩkorwo irĩ kuo, na nĩgetha Mwathani ici ituĩke cia kũruta wĩra wa nyũmba yaku na ituĩke cia gũtheremia kiugo gĩaku na gũkũgocithia. Twakwambararia nĩ tondũ wa arĩa maruta mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ tũrauga nĩ ũkũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ macirutĩte kũhĩtũkĩra ũrĩmi-inĩ na mĩgũnda, rathima mĩgũnda yao Mwathani. Kũrĩ maraciruta kũhĩtũkĩra mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, Mwathani marathime no mahe kĩguni gĩaku mawĩra-inĩ macio mandĩkĩtwo. Kũrĩ mararuta kũhĩtũkĩra biacara Mwathani, onao Mwathani marathime no mahe kĩguni gĩaku Mwathani magĩthiĩ na mbere na kũruta biacara ciao. Na nĩ tũĩ Mwathani kũrĩ makũrutĩra nĩ tondũ marĩ na mabataro tofauti Jehova Ngai. Kũrĩ mũndũ ũragũkaĩra nĩ tondũ wa ũndũ Mwathani. Nĩ tũrahoya Jehova ũtuĩke wa kũmũririkana na kũmũringĩra kĩama gĩaku Mwathani kũringana na ũtonga waku kũu igũrũ. Nĩ tũrahoya nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩkorwo agĩcaria wĩra kana mũndũ wahota kwaruta nĩgetha agĩe na ũndũ angĩka Mwathani, aragũtrust Jehova Ngai atĩ nĩ ũkũhingũra mĩrango. Onake Mwathani nĩ twakũhoya ũtuĩke wa kũmũririkana. Kũrĩ ũtanahota kũruta nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩu kĩngĩ, Jehova mũririkane ũmwĩke wega, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ akona cia kũruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa deacons aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ Mwathani, magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku na gũgũtungata Mwathani. Tũrahoya kĩrathimo kĩrĩa gĩtangĩmenyeka igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Jehova Ngai, mawĩra-inĩ mao, mĩciĩ-inĩ yao, rathima ndungata ici ciĩrutĩire gũgũtungata. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, rekei tũigue rĩu tũgĩthomerwo mathomo me merĩ harĩa marauma nĩ megũtwĩra. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Atũmwo 11. Sorry. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Catherine Wangeci wa Mũgo, na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ithoma ritũ rĩa mbere rauma Pcea 53 kuma 6 to 12. 58 6 to 12.
na kũrĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ monete no twanjĩrĩrie. Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio ona kana gĩathĩ kũrĩa irio ona kana gĩathĩ kĩrĩa Jehova angĩtĩkĩra. Kwĩhinga kũrĩa irio Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio ona kana gĩathĩ kĩrĩa Jehova Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio excuse me, can you help me? Bwana asifiwe. Ndirĩ mũthomi mũno wa Gĩkũyũ no nĩ tũkũgeria. Nĩ Pcea 58 mũhari wa 6 nginya wa 12 na nĩ ngũthoma. Githĩ kwĩhinga kũrĩa irio kũrĩa niĩ ndathurire ti kuo gũkũ kuohoraga arĩa mohetwo na njĩra ya waganu na kuohoraga mĩkwa ya mĩtĩ ya ngingo ona kũreka arĩa mahinyĩrĩirio methiĩre o kũrĩa mekwenda. Nayo mĩtĩ yothe ya ngingo mũmiunange. Githĩ ti kũhe andũ arĩa ahũtu irio ciaku, ona ningĩ andũ arĩa athĩni arĩa maingatĩtwo makarutwo kwao ũmatware gwaku mũciĩ. Ona ningĩ rĩrĩa wona mũndũ wĩ njaga ũmũhumbage nguo, ona atĩ ndũkanehithe andũ arĩa mũrĩ a mũthirimo ũmwe nao. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgaitĩka gũthera o ta ũrĩa gũtheraga rũcinĩ, onaguo ũhoro waku wa kũhona ũkunũke narua. Ningĩ ũthingu waku nĩguo ũgathiaga na mbere, naguo riri wa Jehova ũkuume thutha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgagĩtana nake Jehova agwĩtĩke, ona wanĩrĩre nake oige atĩrĩ, niĩ hũyũ haha. Atĩrĩrĩ, ũngĩeheria ũhoro wa kũhinyanĩrĩria ume thĩinĩ waku, ona ũhoro wa kuorota andũ na kĩara nĩ ũndũ wa kĩmeno, ona kwaria ndeto cia waganu. Ona gũtuĩke atĩ ngoro yaku nĩ kũiguĩra mũndũ mũhũtu tha, onake mũndũ ũrĩa mũnyariire ũmũhe kĩrĩa abatairio nĩkĩo gĩa kũmũigana-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgathera kũrĩa kwarĩ ndumanu. Ona-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri waku ũgathera kũrĩa kwarĩ ndumanu mũno, ona nayo nduma ĩrĩa wĩ nayo ĩtuĩke o ta mũthenya barigici. Ningĩ Jehova
niwe ugutura agutongoragia na kuhunagiririe kundu kumu, onamo maindi maku akamekagira hinya, nawe utuike ota mugunda unitheirio mai, na utuike ota githima gitahuaga mai. Na ruo ruciaro ruria rukoima hari we ni rugacoka gwaka maganjo maria ma tene, nawe ucoke gwakirira itina cia njiaro na njiaro iria ituire itacokereirio, nawe ni ugetagwo mucokereria wa kundu kuria gutharuritio, ona mugurania wa njira cia kuria gucokereirie na kundu kuria gutharuritio, ona mugurania wa njira cia kuria guturitwo. Riu nirio ithoma ritu. Ngai arathime kiugo giake. Thank you. Mwathani agocwo. Ithomo ritu ria keri tukuriona ibuku-ini ria atumwo 11 kuma muhari wa 19 nginya murango wa 30. Na riri andu aria maharagonitio ni undu wa thina uria wonekire horo-ini wa Stefano magithie o kinya Foinike na Kuparo na Antiokia, na gutire andu mahunjagiria uhoro tiga o Ayahudi oiki. No andu amwe ao mari a Kuparo ona Kurune makinya Antioka makiariria Ayahudi onao makimahunjiria uhoro wa Mwathani Jesu, na kuo guoko kwa Mwathani kwari hamwe nao. Andu aingi magigitikia makigarurukira Mwathani, naguo uhoro wa andu acio ugikinya kuri andu a kanitha uria wari Jerusalemu, nao makirekia Baranaba athie o kinya Antiokia. Nake akinya akiona wega wa Ngai agikena, akimahatiriria othe ati matume manyitaine na Mwathani, mature manyitaine na Mwathani mari na ngoro irumite wega uhoro-ini wake, nigukorwo ari mundu mwega waiyuritwo ni Roho Mutheru ona witikio. Na andu aria metikitie Mwathani magikiongerereka aingima, nake agithie Tarisio agacarie Saulu, na amuona akimutwara Antiokia. Na gugikinya ati mwaka umwe mugima magiikara kuu makonganaga hamwe na andu a kanitha, na makarutaga andu aingi maundu. Na kuu Antiokia nikuo arutwo mambiriirie gwitwo Akristiano. Muhari wa 27. Na riri matuko macio anabii amwe makiuma Jerusalem magitherera magikinya Antiokia. Akirugama umwe wao wetagwo Agabo akionania ni undu wa kumenyithio ni Roho Mutheru ni Roho ati gukirie kugia ng'aragu nene kundu guothe kuria guturagwo ni andu, nayo ikigia matuko ma Claudio. Nao arutwo magitua ati matwarithirie ariu a ithe aria matoire Judea kindu gia kumateithia, ona uria mundu
o ta ũrĩa mũndũ o mũndũ angĩakorirwo aingĩhĩtie indo, na noguo mekire magĩtwarithĩria athuri a kanitha indo icio na moko ma Baranaba na Saũlũ. Mwathani agocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Bethi wa Mũtugi na nĩ nyendete Mwathani nĩ kũhonokia. Fiwe nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 381. Ũcio mwega warutire ũgĩtũtheria ũgĩtwamũkĩra ũgĩtũgarũra ũgĩtũtua ciana ciaku aria hamwe na ithuĩ rĩu tũgĩũka kiugo-inĩ gĩaku na ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Na mũikare thĩ.
ndamugeithia na wendo wa mwathani murega mwathani agocwo nä gä keno gå korwo twä hamwe na inyuä na gå korwo njå kä te kanitha-inä ä no yanyu ngwä raga andå kå rä a bestre atä nä ndä mä onaga kaingä ngä hä tå ka haha no ndirä raingä ra thä inä nyonaga kanitha må thaka na nä wega å gä å ka gå kä ona andå arä a makoragwo gå kå arä a mahoyagä ra gå kå njå kä te hamwe na må tumia wakwa nä ngå må ria rå game twä members ithuä erä a Bible Society of Kenya na wacio Dr. Mary Mwangi hau na harä angä tå gå kä te nao ndiä Carol and Purity kwä me harä anja acio nä staff a Bible Society nio magåkorwo makä mwenderia mabuku me haha ma Bible kana na må ndå å ngä ra kå ingä ra membership ya Bible Society of Kenya nä njendete mwathani nä kå honokia ahonokeirie gå kå taåni ä no ya Thika koguo njokete rä ngä nä kuigua ta ndä må ciä ndathomagä ra haha Thika technical riu thikå ici nä institute ä rä yarä technical high school na it was a national school those days ĩgĩcoka ĩkĩgarũrwo na gwĩcia twathiĩte challenge weekend ha Mangu High School na kũu nĩkuo ndamenyire mwathani about 42 years ago 1979 na koguo nĩ gĩkeno gũcoka rĩngĩ Thika na gũkorwo twĩ hamwe tũhoyaga kũrĩa tũhoyaga kanitha wa Pcea St Andrews koguo tũrĩ o mũciĩ ona akorwo we are also members of the Bible Society of Kenya kũrĩa ngoretwo ngĩtungata na itanathiĩ kũheana kiugo kĩa mwathani ndĩna a few materials ngwenda kũmuonia icia harĩa thutha nĩ mũgũcikora ho twakinya ihinda rĩa twauma kanitha. The first one nĩ atĩ thikũ ici nĩ tũrathiĩ digital na ithuĩ tondũ tũramenya nĩkuo maũndũ marĩa maingĩ marekĩka, and so here we have what is called a talking Bible na kana proclaimer na audio Bible nĩ gũteithia mũndũ rĩmwe ũtekũhota gwĩthomera. Rĩngĩ nĩ mũndũ mũrwaru ũrĩ thibitarĩ ta arĩa rĩu tũragweta ũhoro wa aingĩ makomete mathibitarĩ-inĩ ndarĩ na hinya wa gwĩthomera, kana hihi mũndũ mũkũrakũrũ nake hinya wa maitho nĩ ũthirĩte ndangĩhota gwĩthomera, no ngũrĩre ka Bible ta ĩno ĩkahota gũthoma na no ĩthome na Gĩkũyũ kana lugha o yothe, Gĩthweri, Gĩthũngũ o lugha ĩrĩa mũndũ angĩhota kũigua wega nĩgetha tũkaigua kiugo kĩa mwathani. Tondũ thikũ ici thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno nĩ atĩ twĩna maũndũ mangĩ maingĩ tũraigua ma YouTube, ma thimũ na WhatsApp no tũkaga kũigua kiugo kĩa mwathani, na gĩkĩ nĩkĩo kĩmuoya ithe tiguo. Koguo he bata ũteithie mũndũ ũngĩ, hihi nĩ kĩheo ngĩgũrĩra mũndũ ciĩ harĩa thutha na ũhote kuona icio. Hena ibuku rĩa Ngai rĩrĩa rĩa kawaida rĩtũ rĩa Gĩkũyũ rĩho na no ũhote kwĩgũrĩra rĩ harĩa thutha. Hena mabuku ma ciana Bible stories cia ciana, these ones are 100 Bible stories. Koguo rĩa twĩna ciana kana hihi tũcũcũ na mũngĩra kũmagũrĩra kĩheo gĩkĩ, this is a good birthday gift, ũkamũgũrĩra kiugo kĩa Ngai ithe tiguo, nĩgetha nake akerutaga akagĩa na mũthingi mwega mũtũrĩre-inĩ wake. Then a very recent one tũramĩronchire mweri ũyũ ũthirĩte, the African Women Devotional Bible. Ĩno nĩ kina dada airĩtu aitũ na atumia, ĩno nĩ Bible yanyu na nĩ Bible ĩrĩa ya kawaida no gekĩrwo study notes nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahutanagia na mũtũrĩre wa mũtumia kana mũirĩtu. So for those of you who are ladies, this is your Bible, nĩ mũgũciũkora harĩa ũguo, na it has a lot of material. Ĩrahotire gũthondekwo notes icio ciumĩte many parts of Africa na address maũndũ marĩa kana kwarĩrĩria maũndũ marĩa mahutagia airĩtu kana atumia mũtũrĩre-inĩ wao from the word of God. Mwĩraga athuri in the other service tũtigecokie tondũ very soon nĩ tũrenda gũka na an African study Bible ona ya maũndũ ma athuri, tondũ na athuri na mena mathĩna mao ithe toguo. One of them ones that disturbed me the most nĩ atĩ ũkuona mũndũ tũrĩte kanitha-inĩ mĩaka mĩingĩ akĩhekanĩria kanitha-inĩ na tũrĩte atungataga mwathani no agacoka akerwo atĩ ndaiganĩte no nginya athiĩ arute mbũri na maũndũ macio na gũita thakame. Ũkona mũndũ agĩcoka na thutha, mũndũ ũtũrĩire mwathani o rĩrĩa arathiĩ kũrĩkĩria mũtũrĩre wake akagũa agacoka na thutha. Mwarĩta wa General Assembly nĩ akoretwo akĩaria wega clearly akagwa mũcio tiguo mũtugo witũ. Ithuĩ tũmenyete atĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa mwathani nĩ aiganĩte, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigarĩtie, ona na tũtige gũthikĩrĩria maũndũ macio tũrĩa na kũu nja, tũrũgame wega tũikore gũcoka maũndũ-inĩ ma ũndũire maũndũ ta FGM na marĩa mangĩ andũ macokerere maũndũ macio ma kũruithia andũ anja na kĩ
ucio tiguo mutugo witu andu a Ngai tutigane na maundu macio tuikare kanitha-ini tuiganire thiini wa Mwathani na tukaigua tutigarite no hanini na tutige gwitigira guoya niguo ratunina andu a Ngai tutige guikara na guoya turugame na Mwathani neiganite Yesu atosha ithe tiguo tutika kuigua ati ni kuri rukiri tutigitie ona twerona andu na kuja ithe tumenye uguo niguo kuhana na hindi ingi hine twaria maundu macio umuthi ni muthenya wa maundu mangi ya mwisho. There is also a devotional Bible na makiria ciana a children's devotional Bible nigetha hwaini mpaka hota guthoma kana rucini matanathie cukuru kana magithie cukuru kana hwaini macoka o muthenya ukahota guthoma na ciana ciaku igie na muthingi mwega thiini wa Kristo. Koguo hena Bible igiteithia maundu macio nigetha tuhote kuikara wega. Njoke ngwete ati nie na mutumia wakwa wira waitu wa unduire Bible Society no gutie mundu angihota ku join. By the way, reke nyambe ngwete hau Bible Society ka maundu mariku. Undu wa mbere ni gutaura ibuku ria Ngai translation nigetha andu mahota kuigua kiugo kia Ngai na lugha yao kana na rũthiomi rũrĩa rũrĩ rwao. Na kwa ihinda rĩrĩ twina translation inya ũngĩhoyagira itarĩkĩte ona akorwo twaku kũrĩkia hakuhĩ languages ciothe cia Kenya iria nene. Bible Society rutaga wĩra wa those ansata aria cina andũ ta 200,000 gũthiĩ na igũrũ na iria tigarĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ Banyala kũrĩa Kakamega County, Teso in Pcea County, Mwimbe Muthambi nĩ kũrĩa Tharaka Nithi ĩriganĩtie na Meru hau Chogoria mwena ũcio. Gikuyu we are doing a study Bible otoguo hena study Bible ya atumia nĩ tũreka ya Gikuyu nigetha maũndũ macio ma Gikuyu maracoka tumarĩrĩrie turute kiugo kia Ngai na tuonie andu njira nigetha andu matige kuhitithio na kura o riria matũrĩre Mwathani miaka mingi. Koguo hena Gikuyu study Bible toguo to horo ucio wa Gikuyu kwaria na maundu mangi mothe ma mũtũrĩre-inĩ maria tungihota guteithio namo nigetha tugaikaraga wega thiini wa Mwathani. Undu wa kerĩ ũrĩa Bible Society ĩkaga nĩ ũhoro wa kwendia na kuheana kiugo kia Ngai. Ciothe to kwendia kumwe nĩ kuheana kũrĩa andũ matangĩhota ku afford. Kana gũkũ ũguo hihi kũrĩa kũraihu na kũu Turukana kana North Eastern Kenya kũrĩa kũngĩ nĩ tũthiaga tũkaheana Bible na nĩkĩo members maruta mbeca icio nĩ itũmagĩrwo ikahota kũgũra Bible ingĩteithia andũ arĩa matangĩhota kũgĩa na Bible. Ciana nyingĩ cia cukuru ũngĩthiĩ harĩa nja nĩ ũkuona magazine ta gaka ũkona ikenete mũno ikĩheo Bible tondũ no nginya rĩngĩ mwana agĩe na Bible yake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkaga nĩ ũhoro wa gũthomithia andũ ũhoro wa ũngai tũgĩtũmĩra buku ya Ngai, Bible advocacy and scripture use, maũndũ ma trauma healing. Thikũ ici kwĩna mathĩna maingĩ andũ marahĩtũkĩra ta ũhoro ũcio wa gũkuĩrwo nĩ andũ aitũ aingĩ tũtirahota na gũthiĩ mathiko rĩmwe, maũndũ macio magatwĩkĩra kĩeha mũtũrĩre-inĩ. There is a way tũngĩteithio nigetha tũkahota gwĩteithia ithuĩ ene na gũteithia andũ arĩa angĩ maũndũ macio ma trauma. Na ũhoro wa andũ anyinyi twina programs cia ciana, programs cia youth etagwo leadership African leadership Bible leadership initiative na ingĩ ta icio nigetha o mũndũ andũ mahota gũkinyĩrwo na ũhoro wa ũngai na kũrĩa andũ matahota gũthoma wega nĩ tukaga literacy mwena wa Maathai-inĩ kũrĩa Kajiado County na Turkana County andũ magathomithio nigetha tondũ ningĩ kũrĩa andũ ona no makorwo na Bible yao hau no matiũ gũthoma koguo matingĩteithĩka. Koguo tukamba gwĩka literacy classes nigetha magahota gũteithio na maũndũ macio ũguo na kuna mangĩ maingĩ marĩa Mwathani atũhotithia gwĩka. Na njuge atĩ o mũndũ witũ no ũhote gũtuĩka member wa Bible Society. Is a voluntary association na andũ othe a Kristiano no matuĩke members na membership ya mwaka ũmwe nĩ 5,000 o mũndũ na andũ no mahota kũjoin also as a business kana ona kanitha no ũjoin as a corporate member na mwaka ũmwe nĩ ciringi 10,000 on the part of the corporate member. No kũrĩ arĩa mangĩigua atĩ niĩ no nyende gũikĩrĩria wĩra ũcio a bit more, what we call a life member, na a life member nĩ 10,000 harĩ mũndũ na harĩ mwena wa corporate kana kanitha kana business kana cukuru o any other entity corporate member nĩ 50,000. No to nginya irĩhwo rĩmwe, no irĩhwo kahora mũndũ agĩtua nĩ akwenda gũtuĩka corporate member kana life member
na kuri ona also membership ya ciana nigetha nacio ciana ikaingĩrio thĩinĩ wa wĩra wa ũngai na horo wa Biblia, na ciana nĩ ciringi 300 shillings mwena wa ciana and so on. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũigua makĩria na ũngwĩre ũthiĩ harĩa thutha ũkiuma kanitha-inĩ harĩa hena metha ĩrĩ harĩa nĩ ũkuona materials icio cia membership kana ona ũhoro wa Bible ici ciothe ciĩkuo. Na tuge ngatho mũno mwena on behalf of Bible Society na the Board of Bible Society, General Secretary kũrĩ kanitha, thank you very much nĩ gũtwamũkĩra nĩ tũrĩa rĩa mbere nĩ twanoka gũkũ rĩ hĩndĩ ĩngĩ ona gũtũhe pulpit. Please appreciate the minister, the CAC session na LCC, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ nĩgetha tũthomithie kiugo kĩa Ngai. Na ngiuga ũhoro wa mũico nĩgetha thiĩ hothomithie kiugo kĩa Ngai nĩ atĩ tũrutaga wĩra na Christian University tagwo International Leadership University kũrĩa Nairobi, harĩa Kilimani arĩa mokaga kũu, na twĩna programs ona cio ingĩgũteithia na ti wega ngĩcoke itagwetete. We have programs maita matatu. The first one nĩ ũhoro wa ũtongoria kana leadership, na nĩ tũrona thikũ ici hena bata mũno andũ mathomithio ũtongoria, tondũ o kũrĩa ũrĩ wĩra-inĩ kana gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa ũikaga itũũra-inĩ nĩ kũbataranagia ũtongoria mwega, ũtongoria andũ metigĩrĩte Ngai. So leadership is one of the disciplines, na tũthomithagia leadership kuma bachelors ona certificate kana diploma, bachelors, masters ona PhD. Koguo o mũndũ no akĩone handũ angĩthoma ũkongerera ujuzi waku wa ũtongoria. Na ũngĩkorwo wĩna interest na programs icio, again my wife nĩ ũkorwo harĩa nja, Dr. Mary Mwangi no arie nake agũteithie ũrĩa ũngĩhota kũjoin programs icio. Hena programs cia mwena wa theology, ũhoro wa kũmenya Mwathani na kwĩmenya na kũmenya ũrĩa Mwathani agwĩtĩire na ũrĩa ũngĩtungata, kana andũ anyinyi ũngĩenda gũtungata kana ciana kana andũ agima, maũndũ macio mothe motungata na ũhoro wa theology. Ona twĩna programs kuma certificate, diploma, bachelors, masters all the way to the PhD. We are a chartered, we are a registered university, na all our programs are accredited by the Commission for University Education. Mwena programs cia mũico nĩ mwena wa counseling psychology. Nĩ tũraigua ũhoro wa mental health na mathĩna marĩa marĩ kuo mũtũrĩre-inĩ, tũkona andũ magĩikara na ngero thĩinĩ wa family na kũrĩa kũngĩ, na rĩmwe no kũrigwo nĩ ũrĩa mekũhandle the stresses iria menacio. Na koguo no ũgĩe na course ĩngĩgũteithia ũkahota gũteithia andũ arĩa angĩ wĩra-inĩ kana kanitha-inĩ kana ona kũrĩa ũikaraga family-inĩ and so on. Counseling psychology again kuma certificate, diploma, bachelors na masters. Na ya mũico biũ nĩ program ya children's ministry, gũteithia ciana ũhoro arĩa mangĩenda gũthomithagia ciana na kũmateithia magĩe na mũthingi mwega thĩinĩ wa ũkristiano. Ta Christians tũtiĩkaga wega mũno ũngĩtũ compare na Muslims. The Muslim child akĩingĩra class 1 akoragwo athomithĩtio mũno madrasa, na nĩ maugaga rĩu ona arĩkia madrasa maugaga no ngũtwarĩre cukuru yaku ya Christian tondũ tũĩ ndakagarũrũka. No aitũ matina mũthingi mwega, maũndũ moka tũkona meka atĩa makaingĩra maũndũ-inĩ, and so nĩ kwaga foundation. Na mĩaka ĩyo ya mwana arĩ mũnini nĩyo mĩega mũno ya kũmũhe the strong foundation ya wĩtĩkio wake. So that's another program. Nĩ ngugĩte in the other service and I'll repeat it here. Nĩ ũndũ we exist to serve the church. Ngoica nĩ tũgũtuĩka guided through the acting chair na the other members atĩ tondũ no twĩre gũtuĩka of service to you tokwaria maũndũ maya. Nĩ ngwĩruta on behalf of the International Leadership University atĩ tũngĩrwo nĩ seminar ya mũgũthura as a church, we'll give you one free seminar. Hii on a Saturday that you choose, tũke gũkũ na tũthomithie wako nĩ maũndũ ma leadership kana theology kana counseling kana children ministry o ĩrĩa mũgũthura. That is on our part, nĩgetha to be your partners na tũmũhota gũteithania to be better in what we do. So that commitment is there na nĩ mũgĩtwĩra we will be able to follow up on that. Mwathani agocwo. Amen. Reke tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Mwathani kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthomeirwo mathoma maitũ wega. Nĩnjũĩ gĩtirĩ raithi mũno gũthoma, koguo sister don't be too troubled. Ti aingĩ tũhotaga gũthoma Gĩkũyũ wega, ona niĩ hihi bata kũigua ngĩtorĩra hanini na no ũrĩa tũtahũthĩire gũtũmĩra every day. Na nĩnjũĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ na theme ya kana muoroto ũrĩa mũkoretwo naguo kwa ihinda rĩrĩa kana mwaka ũyũ
nderetwo nĩ ũhoro wa revival kana kwarahuka kana kwarahũrwo. Na koguo thimu itũ ya ũmũthĩ nĩ atĩ twarahũragwo nĩgetha tũkinye kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Revival or revived for maturity. Nĩgetha tũhote gũkinya ũhoro wa kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Thikũ ici nĩ thikũ cia everything is fast. Fast food, fasting, maũndũ mothe mekaga na ihenya. Na koguo twoka thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, andũ aingĩ mendaga to be instant Christians. Ũkahonoka ũmũthĩ, ũkona mũndũ ũcio rũciũ nenda gũtongoria kanitha-inĩ kana kwambĩria kanitha yake. Ona na ndarĩ na ihinda rĩa kũrerwo thĩinĩ wa wĩtĩkio wake, kũmenya Mwathani na kwĩra mũthingi mwega. Kwĩ bata o mũndũ twĩheane harĩ Mwathani na ũhoro ũcio wa kwarahũrwo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũteithio na gũkũra kinya tũgakinya maturity kana ũgima thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Thĩinĩ wa passage ĩrĩa twathomerwo ya kerĩ, ibuku rĩa Atũmwo, Acts chapter 11 kana gĩcunjĩ kĩa 11 kĩa ibuku rĩa Atũmwo, twerwo ũhoro wa kanitha wa Antioki, the Church of Antioch. Na tũkwĩruta maũndũ matatũ harĩ kanitha ũcio. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ monekire mena wega wa Ngai, the grace of God, kana wega wa Ngai ũkĩoneka. Ũndũ wa kerĩ nĩ monekire nĩ kuo kwagĩrĩ na ũhoro wa gũkũra kana growth na kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio wao, o kinya ũhoro ũcio ũkĩmateithia wene na ũgĩteithia kanitha wothe ona thĩ yothe ũrĩa tũkuona. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩ thĩinĩ ũndũ wa gũkũra kwao thĩinĩ wa na kwĩna mũthingi mwega thĩinĩ wa Mwathani, onaguo ũhoro wa kwĩrutĩra kwao tũkoneka nĩ andũ mahote kwĩrutĩra na magatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Thikũ ici kanitha nĩ toraga hinya, no kaga igweta, no kaga kuoneka ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri. Ona bũrũri ta witũ wa Kenya tugaga we are largely a Christian nation, tukauga 80% kana 95% nĩ andũ maugaga nĩ Christians kana makauga nĩ Akristiano. Matia dini iria ingĩ kana maĩtĩkio macio mangĩ. No twakĩrora maũndũ maitũ ma Kenya, ũhoro wa corruption tũkoragwo tũrĩkũ o kũrĩa igũrũ, ithe tiguo? Kana maũndũ marĩa mangĩ mothe moru na maũndũ macio tũrauga ma kĩnjamii, ũtongoria ũtarĩ mwega, tũkona bũrũri ndũrahota gũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ macio, na yet nĩ bũrũri ũiyũrĩte Akristiano. How come our Christianity? Nĩ kĩĩ kĩgiragia ũkristo witũ ũhote gũtũteithia? Wakorwo nĩ maũndũ-inĩ ma ũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, families, wakorwo nĩ macukuru-inĩ maitũ, wakorwo nĩ ũhoro wa kũrĩa tũikaraga in the communities, in the estates, tũkaga kuona Christian influence, tũtikuona ũkristiano ũgĩtũteithia. Wakorwo nĩ maũndũ-inĩ maitũ ma county governments, tũkaigua no corruption ĩingĩhĩte mũno kũu, nĩ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ mega marekĩka, no mangĩ nĩ tũngĩrete maũndũ mangĩ maingĩ mũno in terms of gũthiĩ ũthii wa na mbere, korwo gũtio maũndũ marĩa mekĩkaga kũu. Ũhoro wa ũhonia kana health na mathibitarĩ maitũ, naguo nĩ kwĩna mathĩna maingĩ kwa ihinda makĩria ta rĩrĩ. Ũhoro wa ũrĩmi, agriculture, ndaumire kũrĩa Nyandarua kaunti kũu gwitũ, na rĩrĩa ndarĩ mwana, from a 30-acre piece of land, mũrĩmi nĩ ahotaga kũrũgamia pick-up njerũ hau na itinga rĩerũ rĩa kũrĩma. Thikũ ici ona kuona wheelbarrow nĩ thĩna, nĩkĩo hihi wheelbarrow iratuĩka nĩ irendeka mũno tondũ andũ nĩ macokete na thutha, handũ ha bũrũri gũthiĩ na kĩ na mbere, nĩ gũcoka tũcokete na thutha. From the 70s wa compare 70s na rĩu tũcokete na thutha kũndũ kũnene mũno, na nĩkĩo tũkwenda tũteithie bũrũri witũ. Maũndũ ma cooperative societies kana kũrĩa andũ mathiaga gũka hamwe nĩgetha mateithanie chamas na kĩ, tũkwenda ũhoro ũcio wothe nĩ ũkũrĩa ũkristiano ũbatiĩ kuoneka, tondũ that's the real Christianity, ĩrĩa to ũkristiano wa kiumia, no nĩ ũkristiano wa mĩthenya yothe. Ngũgwetete in the other service tondũ nĩ thomithagia atungatĩri kaingĩ na ahunjia, ngamera atĩ the real test ya wĩra waku ti kiumia, tondũ kiumia ithuĩ tũrĩ atheru, ithe tiguo, tondũ tũroka nyũmba ya Ngai. No the real test nĩ wathiĩ kũrĩa, hihi wathiĩ harĩa Marigiti, wakorwo nĩ wĩ kũrĩ member waku ũrutaga wĩra hau Marigiti-inĩ, ndũkamũrie na rĩtwa, wakinya harĩa gate-inĩ ũrie guard,
ndenda guka kuona mukristiano uria wendagia guku onjorithagia guku marigiti na ngakira mutungatire kaindo gake make ungikirwo ki gutire mundu tocio guku tutitwo na mundu tocio guku ito no na rĩcio niwe ni member waku uria wirutire muno no twakinya maundu wa twikaga manduire Monday to Saturday ukristiano witu ugeka atia ugathaha ukaga kuoneka and so on kana ona wako ni biacara-ini mawabici maria turutaga wira na kuria guothe turutaga macukuru-ini na kuria kungi riri wa mwathani ukaga kuoneka. Akristiano a kanitha wa Antioch tuonirio ati ni magire na riri ucio wa kuoneka uhoro wa riri wa mwathani tondu hindi ya kanitha ukiambiriria akristiano aria ingi mari Ayahudi na koguo aria mari uhoro wa Stefano woka oragwo akristiano morire no na kuria guothe mathiaga methaga o Ayahudi ao uhoro wa ukabira tigo wambiriria ona acio mari na thina ucio na mathiaga kuria Ayahudi aria angi no ni kuria andu anini mambiria kuhujiria andu aria matari Ayahudi kana the Jews, the Gentiles na amwe ao mari an African mundu waumite kuria Libya omothe tuga Libya ni Muslim no hindi o Libya kwa na Kristiano na umwe wao na aria angi nio mambiria kuhujiria andu acio aku Antiokia tondu acio mari andu a Kurene kana Greeks matiari Ayahudi na magikinya kugaruruka kuri mwathani na tondu Ayahudi meciga andu aria mangihonoka no Ayahudi magituma Barnaba athikiririe wega na marore wega one kana biu ni a Kristiano na buku yake igatwira ati ria Barnaba athire kuria akiona kweli andu aya ni magaruire kaire mwathani akauga ati wega wa Ngai na wonekire hari andu acio riri wa Ngai ukoneka na ijo tigo ciothe no ndanagia na hinda rimwe kana maita mere nguririkana kana matatu ndanathie kundu na mundu akandora tu uguo akanjuria ibo ri mukristiano utiundu ringi njugite gutiundu ringi njikite no hi niguo kwerekaga riri wa Ngai ukoneka indi tiguo na niguo gutukwenda to kuonekaga ona cieko citu na miario itu maundu maitu mothe makonanagia wega wa Ngai ndiwe tungioka kuria utaga wira turio mukristiano no amenyeke mukristiano na cieko mukristiano na ciugo ciake mukristiano na muikarira wake ona kuria ese tuikaraga ndiwe kana ni wonekete na njira iyo andu mangiera kuona uteithio thiini wa ese yanyu ni kumathiaga ni gwaku mokaga kana kuria kungi ni tondu mekumenya kuu ni mekuona uteithio uria mekubataranio niguo ni undu wa wega wa Ngai uria thiini wa muturire waku the grace of God kana wega wa Ngai ukonekaga thiini wa Mathayo 5 mweri wa 13 kinya wa 16 tukona ati riria mukristiano aikara uria kwagiriire atuikaga cumbi wa thi na agatuika utheri wa thi. We become the salt of the earth and the light of the world. Nĩ kĩndũ wa kuonanagia atĩ tukarehe mũcamo kana gũikara wega na preservation thĩinĩ wa mũtũrĩre twĩnaguo ona ningĩ ũtheri ũkonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na tũkerwo nĩ buku yake atĩ gũtirĩ mũndũ wakagia tawa ũgacoka ageka atĩa akahumbĩra nĩgetha no nginya ũtherage kũrĩ andũ arĩa angĩ makonaga wega wa Ngai. People seeing the grace of God. Andũ marona wega wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku kũrĩa ũrĩ family-inĩ yanyu ĩrĩa nene rĩrĩa mwacemania rĩrĩa cousins mokaga hamwe na maũndũ macio we nĩ waũragio ũtongorie tondũ nĩ marona wĩna kĩ riri wa Ngai nĩgetha tukaga gũcokagio maũndũ-inĩ macio ma ũndũire no tukaugaga no gũkũ kwĩna mũndũ wa Ngai reke atuonie njĩra tondũ nĩ tuĩ nĩwe ũngĩtwĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The grace of God, wega wa Ngai mũtũrĩre witũ. Ũndũ wa kerĩ excuse me, thank you. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũkuona haha nĩ ũhoro wa kũgimbara thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ ũgakũrakũra thĩinĩ wa mwathani tũgĩtũmĩra kiugo kĩa Ngai gũthikagĩrĩria kaingĩ na kũgĩathĩkĩra nĩgetha tũgakũrakũraga thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ nĩguo buku ya Ngai ĩtwĩraga
o toria mwana aheagwo iria ona ithuĩ nĩguo tũkwenda kiugo kĩa Ngai gĩgatũkũria tũgakinya kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Na tũkona atĩ kanitha ũyũ wa Antiokia nĩ wagimarire ona akorwo nĩ gũciarwo waciarĩtwo ta ũrĩa njĩrirwo kanitha ũyũ andũ arĩa atene maumĩte Elija Kagiri harĩa hakuhĩ na cukuru ĩyo ndathomaga. Na rĩrĩa marĩkirie kũgĩa na vision ya kana kĩoneki gĩa kwambĩrĩria kanitha haha mũgĩũka gũkũ na mũkĩambĩrĩria. Na rĩu nĩ mũgimarĩte kanitha ũyũ nĩ mũthaka mũno wĩna andũ aingĩ na nĩ njũĩ rĩu no mũhote gwĩka maũndũ manyu na inyuĩ nĩ mũhotete gwĩka atĩa kũgĩa na maciaro mũkagĩa na kanitha ũcio wa nĩ kĩanjaũ. You know, that is maturity. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũgĩa na mwana arĩ mũnini tiguo, no nginya ũkinye kũgimara. Wagimara nĩkĩo mũndũ ekaga atĩa onake akahota kũgĩa na mwana. Na nĩkĩo tũkinyĩte hau rĩu atĩ kanitha ũyũ nĩ ũgimarĩte ũkahota kũgĩa na ciana ciaguo. Noguo kanitha ũcio wa Antiokia wakinyĩte mareheirwo kiugo kĩa Mwathani kuma Jerusalem, no magĩkinya gũkũra to the point whereby Bible ĩtwĩraga atĩrĩrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Mwathani metirwo akristiano ritha rĩa mbere ti Jerusalem nĩ gũkũ Antiokia nĩ ũndũ wa kũgimara kwao thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. Ndi ũrĩa andũ maumĩte kahia arĩa mahĩtũkagĩra gũkũ ũguo matũikĩtũka harĩa ndi ũrĩa ciugaga ũhoro wa kanitha ũyũ. No nĩ tũkwenda mũgĩe na ngumo njega mũmenyage atĩ andũ arĩa mendete Mwathani makoragwo harĩa kona-inĩ ũkiuma Nairobi kana ũkiuma Thika ũcio kanitha nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa ũkagĩa na igweta rĩega. Andũ aya nĩ ũndũ wa kũmenya Mwathani gũikaraga ta Wakristiano kana ta Mwathani Jesu magĩtwo akristo arĩa marũmĩrĩire Mwathani Jesu Kristo. Kanitha ũcio ũgĩcoka gũtuĩka mission center kanitha ũyũ wa Antiokia. Paulo rĩrĩa athiaga missionary journeys kana gũtwara ũhoro ũrĩa mwega kũrĩa guothe athiaga ndacokaga Jerusalem, aumaga Antiokia. Nĩ kanitha ũcio wa Antiokia wamũtũmaga ta missionary wao. Na nĩ tũĩ Paulo nĩ warutire wĩra ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa matukũ ma Biblia gũtheremia ũhoro ũrĩa mwega. Kanitha ũcio wa Antiokia ũgĩtuĩka mission center. Reke njuge that's one of my prayers for your church. Atĩ onaguo kanitha ũyũ onakorwo mwarirwo nĩ Elija Kagiri ona inyuĩ mũtuĩka mission center nĩgetha kũrĩa guothe kũrĩ bataranagia gũtwara ũhoro ũrĩa mwega mũkarutaga wĩra ũcio. Na nĩ must commend you nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ndĩraigua ũhoro wa kĩanjaũ. Ngwĩhoka ithuothe nĩ tũkwĩrutĩra indo citũ na maũndũ maitũ na hinya witũ na mathaa maitũ tũhote kũrũgamia kanitha ũcio ona wacio mahote gũteithĩka o ũrĩa inyuĩ mwateithĩkire ona matuĩke mature na mahote gũteithia andũ arĩa angĩ. That is what happens rĩrĩa twarũmĩrĩra Mwathani, rĩrĩa twatĩkĩra kiugo gĩake kĩrute wĩra thĩinĩ witũ. It brings us to a place of maturity. Na mbuku ya Ngai nayo yatwĩra ĩrĩa tũthomeirwo ya mbere ya Isaiah 58 ĩgatuonia kũgimara kũu kũhanaga atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa ũndũire. Nĩ ta maũndũ maya atĩ kwĩhinga irio to rĩrĩa na nĩguo twĩka kaingĩ rĩrĩa tũretha Mwathani hĩndĩ ya tũkĩenda atwarahũre ũhoro wa kũhoya na kwĩhinga irio nĩ twĩkaga ũhoro ũcio. Na twĩkaga ũguo nĩgetha no tũkerwo atĩrĩrĩ to kwĩhinga irio gwiki na kũhoya. Ũhoro ũcio nĩ ũbatiĩ kuoneka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Maũndũ marĩkũ? Ũhoro wa kwĩhinyĩrĩria andũ twĩ nao. Tũtigũkorwo nĩ ũragwa nĩ ũrenda kwarahũrwo nĩ Mwathani na nĩ ũrahinyĩrĩria hihi house girl kana house help ũrĩa mwĩnake mũciĩ kana the house boy kana mũndũ ũngĩ mũrutaga wĩra nake ta ũcio kana andũ arĩa wandĩkĩte arĩa tũhote kwandĩka andũ mawĩra-inĩ maitũ. Mĩcara-inĩ yao magakorwo matirahe on time na maũndũ macio tũtingĩhota gũtuĩka nĩ twarahũrĩtwo nĩ Mwathani. Mbuku yake ĩkauga atĩ kwĩhinga irio kũrĩa kwa ma nĩ kũhotaga ku uplift kana kũrehe andũ arĩa mahinyĩrĩirio ũkamaruta thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrio kũu na mathĩna marĩa menamo magakonta kanjũ nĩguo tũgũthomagĩrwo andũ makaheo rũtha rwa kũruta biacara iria mekũhota kũruta matakũhinyĩrĩrio and so on. Na nĩgetha ũtheri witũ ũkonekanaga, your light will shine. Mwari wa kanana thĩinĩ wa pati ĩyo tũthomeirwo ya Isaiah 58 atĩ ũtheri ũcio ũkahota kuoneka na gũthangarara andũ othe makahota kuona riri wa Ngai ũkonekanaga. Ona ithuĩ tũkahota kũhonio na gũikaraga tũkenetio nĩ Mwathani na wega wake ũkonekanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa twaruta wĩra twaikara na njĩra ta ĩyo, rĩrĩa twahota kũrũmĩrĩra Mwathani na njĩra ta ĩyo, ona ithuĩ rĩrĩa twahoya Mwathani arĩ tũiguaga. That is a promise of answered prayer.
ati hau thiini wa mwari wa kanana mwaikaraga na njira ta icio na inyuĩ rĩrĩa mũrĩhoyaga Bible ĩkauga atĩ onake Mwathani nĩ arĩ mũiguaga na ona rĩrĩa mwamũkaĩra akahota kuuga atĩ ĩ niĩ ũyũ haha agokaga ũrĩa tugaga oke na rekete ndakanatũmane akonekanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ onekaga rĩrĩa twaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũmenya Mwathani kũrũmĩrĩra kiugo gĩake na tũkekinya kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ na akauga atĩrĩrĩ tithuĩ tũrĩgwĩkaga tũkĩrĩa ciugo itagĩrĩire na kũu nja kana mũtũrĩre witũ wakorwo tuona mũndũ ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ tukahota kũmũteithia na tũkerwo atĩrĩrĩ tũtikoragĩre andũ aitũ arĩa mena thĩna tondũ ihinda rĩrĩ manjio mathĩna maingĩ mũno ona rĩmwe ndirakũingĩrio WhatsApp group na nĩingĩingĩhire mũno and so on ũguo tũkerwo ũcio nĩguo wĩra witũ to be there for those who need us the most nĩgetha tũhote kũmateithia thĩinĩ wa mathĩna marĩa marĩ namo o rĩngĩ mbuku ĩkauga atĩ rĩrĩa tweka ũguo wega wa Ngai nĩ ũrĩonekanaga ũtheri witũ nĩ ũrĩhotaga gũcangarara na andũ makahota kuona ona kũrĩa kũhana ta tarĩ ũtukũ gwatuĩka ta mũthenya nĩ ũndũ wa mũkristiano ũrĩa ũrĩ hau na ũrĩa arehete ngũrani kana tofauti harĩa arĩ Mwathani arĩgwĩkagĩra hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku he will strengthen your frame na ũrĩhanaga ta mũgũnda ũcio ũitĩrĩirio maĩ wega a well watered garden you know and your whose waters never fail na nĩ kuga atĩ mahinda mothe tondũ rĩrĩa maũndũ maikarĩte wega ona rĩrĩa kwĩna mathĩna Mwathani akauga ndĩkoragwo hamwe nawe it doesn't depend on the season ona akorwo kwĩna corona Mwathani akauga atĩ mũndũ ũrĩ nake ũikarĩte wega anjĩtigĩrĩte anũmĩrĩire anjethekagĩra ona niĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nake mahinda mothe biacara yaku mawĩra maku it doesn't depend on the weather kana on the season nĩ Mwathani gũkorwo hamwe nawe agakuonekanagĩra ona rĩrĩa maũndũ maritũhĩte kũrĩ andũ arĩa angĩ wega wa Ngai ũkonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na tũkerwo atĩ tũrĩtagwo andũ arĩa macokete gũcokereria maũndũ marĩa mathũkĩte andũ arĩa na tũkerwo kinya njerewa citũ generations to come nĩ irathimagwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ o ta ũrĩa twanathimwo nĩ ũndũ arĩa mahĩtũkĩte hau mbere itũ ndiũĩ andũ mangĩrora wĩra waku andũ mangĩrora ũrĩa ũtongoria waku ũhana andũ mangĩrora family yaku andũ mangĩrora ũrĩa ũikarĩte thĩinĩ wa community kana kũrĩa ũikaraga maũndũ macio mothe kana no monanie riri wa Ngai kũgimara gwitũ nĩ kũrĩonekanaga harĩ maũndũ marĩa ma ndũire marĩa twĩkaga mũthenya o mũthenya ũndũ wa mũico ũrĩa tũkwĩruta harĩ kanitha ũyũ wa Antiokia nĩ atĩ rĩrĩa magimarire na makĩenda Mwathani nĩ ũkũririkana mathomithirio mbuku ya Ngai nĩ Barnaba na Saũlũ agĩũka mwaka mũgima ũgima ndũkaga o ũguo raithi ũkaga nĩ ũndũ wa gũikara harĩ Mwathani na gũthikĩrĩria kiugo gĩake na gũgĩathĩkĩra kwa ihinda inene the word of God is critical nĩgetha tũhote gũkũra harĩ ũkristiano witũ na rĩrĩa marutwo maũndũ macio mothe rĩ rĩrĩa maiguire kwĩna thĩna kanitha wa Jerusalemu ona matietereire kwĩrwo gũtirĩ mũndũ watũmirwo kuma Jerusalemu oke kũrĩo nĩo merutĩire na indo ciao na makĩhota gũteithia kanitha wa Jerusalemu o tũrĩa mũngĩmenya rĩu kwĩna thĩna himu bata mũna kũrĩa Elija Kagiri muge tondũ nĩ mwatũteithirie rĩrĩa twakũraga na rĩu Mwathani atũrathimĩte rĩu tondũ ndũkũigua mwĩna thĩna mũgatũma ũteithio wanyu that's a sign of maturity free will giving kwĩrutĩra na njĩra ĩtarĩ ya kũhinyĩrĩrio nĩ thiaga makanitha maingĩ thikũ ici ngerĩria andũ na rĩmwe wathiĩ kanitha-inĩ wona maũndũ marĩa andũ mareka nĩgetha andũ makinye kũruta mbeca ta manipulation kana gũtwara na njĩra ona itagĩrĩire nĩgetha mbeca cionekane andũ rĩrĩa makũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wao mamenya Mwathani mena riri wa Ngai matibataraga maũndũ macio marĩrutagĩra wenyewe o taguo ndona ũmũthĩ andũ arĩa makũrũgamaga kũrio ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ ndũreka ũguo nĩ tondũ no nginya wĩke ũguo no nĩ tondũ wa wega wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku
naguo riri wa Ngai ukonekanaga muturire-ini waku. Hena maundu matatu ngwenda kumutigira wega wa Ngai wonekanage muturire-ini waku haria hothe uri, kanitha-ini, muciini, family-ini, uteti-ini, kana kuria guothe ukoragwo muthenya on a day to day basis, wega wa Ngai ukonekanaga kuu. Ona andu matikubatara kwirwo makaga uyu ni twine different, uriekaga biacara yake, uriekaga maundu make, ni twine kwina ngurani turona ni undu wa wega wa Ngai, the grace of God. Undu wa keri, growth to maturity, na uhoro wa gukura tutumire kiugo kia Ngai na gugiathikira na kwirumirira na gwika uria kiratwira uria kiratwatha tugakinya gukinya gikiro gia ugima, nigetha na riria gwakinya uhoro wa utungata. Na ijue kanitha-ini witu wothe wa P.C.E.A mweri wa kenda ni hingo twethaga atongoria aria magututongoria mwaka ucio ungi, na andu aingi rimwe matira kwirutira. Ndanaigua andu makiuga ni ndiraikirio ndikoni mwaka uyu, ti guikio mundu aikagio ni gwitwo ni mwathani, tiguo mundu ukinyite kugimara agakinya handu akuga ati ni gwika atia, ingiuria ndungata ni gwika atia, ni gutungata, tondu gutungata ni is a privilege, gutungatira mwathani and so on. Na mundu ucio akinya gukura na kugimara na kwirutira, ona guo togwa ona horo wa kuruta indo citu ikonanagia ati ucio ni mundu ugimarite thiini wa witikio wake, ona akahota kuruta indo ciake na kwiyendera, nigetha atuike kirathimo kuri andu aria angi, onake Ngai agaturathimaga. Na koguo ni gikeno gukorwo hamwe na inyue, ni tugucokia ngatho ringi on behalf of Bible Society ni ndu ihinda riri haha ria gukorwo hamwe, na ni twamuhoya ati twarikia kanitha haria thutha no muthome Bible na ugore Bible, ona mundu kwenda kuingira Bible Society ta member ni tukumu encourage nigetha tuhote kuruta wira wa mwathani riu twi muoyo, tondu ihinda ni riri kinya maundu maitu makorwo mahinda maitu makorwo matithirite. Kwa mwathani amurathima muno, ni gikeno gukorwo hamwe na inyue. Rekei tuhoe. Mwathani amukira ngatho citu muthenya wa umuthi ni undu wa gutua ihinda ria guthoma kiugo giaku na gugithikiriria, ona gugeria gugitaura, na makiria gukorwo twi hamwe tukeria uhoro wa wira wa Bible Society muthenya wa umuthi. Tuteithie umwe witu tuhote gutwarana hamwe nawe, gukumenya makiria, guthoma kiugo giaku kaingi na gugiathikagira, nigetha tuhote gukura thiini wa witikio witu, nigetha andu makamutumenyaga na makaugaga guku ni kuri mundu uikaraga na ngurani. Na tukuhoya ati naguo riri waku na wega waku wonekanage muturire witu, kuria guothe turithiaga andu makamenyaga ati turi andu a Jesu. Na makiria tukuhoya ati ona rio watuteithia gukura thiini wa witikio witu, tukahota kwiheana to mbeca citu, ona mĩĩrĩ itu, meciria maitu, hinya witu, maundu mothe ni twitite tukwende na ngoro citu na wega na hinya witu, ona gwiciria gwitu na maundu mothe maitu, nigetha tukugocithagie muturire witu. No tukuhoya guo tugitagia ni gututeithia ndu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Thank you. Niene njoretwo ruoro ni mwathi, niene njoretwo ruoro ni mwathi. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tucorwo ruoro ni mwathani nigetha tuikare thiini wake na atuhuthire. Tuthiete turikitie, tukurugama na iguru tuine rwimbo 201 nigetha tucoke tuoye kirathimo. Gutire na murata ta Jesu. Sonne
ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũgũtongoragio nĩ Mũgumo-inĩ South na nĩ twarathimwo. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Grace Wathuo na Jesu na niĩ nĩ tũrĩ ndũgũ. Nĩgetha tũcoke ibuku vestry tũkwĩra praise and worship mathiĩ na mbere. Maithuothe Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Nĩmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Kĩama ya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Iwanĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nĩguo ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera